Rũcinĩ rwega mwĩroreri mũthenya wa Jumatatũ mweri 3 mweri wa 6 mwaka wa 2017. Matanya makwa atĩ weekend yanyu ĩrarĩ o njega na atĩ mũthenya wanyu nĩ wanjĩrĩirie wega. Nĩ tabarĩra ya Kimuri ceceni ya Inooro TV ĩnjĩtagwo Michael Njenga, twĩna njamba ya wĩra. Nĩ nĩ ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ na kaũru. Weekend ndoĩkira mũno. Weekend twambĩrĩirie mahoya. Twambĩrĩirie thikũ 60. Rĩu thikũ ya 36. Weekend irarĩ yakwa ya gũthaitha Ngai. Tũgwĩtanĩire mũndũ akoyaga weekend. Nĩkĩo tũtanakĩaranĩria. Okay. Na baba nĩ aranyonirie gwakorwo kwĩna thayũ. Hena mũtungatĩri mũrata wakwa ndĩmwĩra nĩ ndĩronia akanjĩra we tiga ndoto ciaku nĩ cia ngima. No nĩ tũrera andũ thikũ 36 ũhoro wa mũndũ kuoya. Ta rĩu nĩ tũkũhe mũthamaki wĩra gatagatĩ-inĩ ga 20th na 30th. Hau nao no twende andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari onao moe mweke wa kũhoera bũrũri ũyũ. Na tũgakania atongoria a rũgongo rũrũ kunĩra kanua ithũri. Tũtingĩtuĩka nĩ tũrahoera bũrũri nao makaragia gana. Nao mwena ũrĩa ũngĩ no kwaria ũru magĩcogothanaga. Ona arĩa wanyitwo ndĩragweta ke tũkaria tũrĩ thĩinĩ wa roho. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ũhoro wa independence na nĩ wageithio nĩ Benjamin Wangari. Kũnjĩtĩte na kũrĩa. Nĩ ngũkũigua rũcinĩ. Nĩ ndwarire meciria ma Kĩmũrĩ. Ndamadonĩtera. Mauma mega. Mauma mega na magakĩnegena. No nginya tũkamahe meciria matiganĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna debate itũ ĩgiĩ ũhoro wa independent candidate. Na no tũrĩũrie kĩũria gĩkĩ harĩa Michael, harĩa ngurumo atĩ na wĩ very smart by the way. Thank you. Thank you. Mũndũ wanyandĩkĩra njĩra you are very smart. Nĩ ũmĩte mũno. Atĩ kana 2022 andũ nĩ magatonya ciama cia gĩkabira kana makerũgamia me andũ kĩũmbe kũringana na kĩrathi kĩrĩa twatwarwo nĩ ithurano ici cia kana mwena wa NASA kana mwena wa Jubilee. Ũmũthĩ twĩna PMG Njũgũna wa Rose nĩ independent candidate thĩinĩ wa Kandara. Geithia eroreri a Kĩmũrĩ Inooro TV. Ndageithia eroreri othe a Kĩmũrĩ na andũ aitũ a rũrĩrĩ na andũ aitũ a kũrĩa Kandara constituency. Na thayũ wa Ngai ũrokorwo na inyuĩ. Campaign ikorwo ci njega. Ona twarumwo na Waithera wa mũitherania haha rĩ, no tũgũthiĩ na mbere tũtarĩ na guoya. Nĩ ũrahoya? Ũkĩoya mũthenya ũmwe andũ a Kandara mahoya. Mũthenya ũmwe nĩ ũrĩkũ? Ngwenda thikũ 36. 36 nĩ moe thikũ ya 5 mweri wa 8 mahoe. Okay. Mete Ngai na merire kinye mahitia ma Raila ma kwenda bũrũri witũ thakame. Rĩu no umanja ũhoro. No thengio. Njũgũna wa Rose. Ningĩ twĩna Waithera mũitherania akĩrũgama na ndũnatwĩra rũri rwaku nĩkĩ? Rũri rwakwa nĩ nja ya gwĩkĩra maĩ nĩ ũndũ wa andũ a Kandara manyotoke ciana ikĩonyo. Andũ a independence matirĩ maheo maĩ. Matirĩ maheo maĩ nginya ma mũicĩgĩ. Uhuru ararehire milioni 900 na aranĩrĩra nĩgetha o maĩ mathiĩ mũciĩ kwa mũciĩ. Today mbeca icio tũtiũĩ kũrĩa cianathiĩ na itirĩ ciahũthĩrwo. Waithera mũitherania akĩrũgama gĩtĩ kĩa nyina county thĩinĩ wa Murang'a county. Thengio mũruna wakwa na rũri rwaku nĩ nyanya. Geithia eroreri a Kĩmũrĩ Inooro TV. Nĩ ngatho mũno rĩngĩ nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ rũcinĩ rũrũ. Na ndĩiguire makiuga atĩrĩrĩ mweri 8 we 8 nĩ nyanya. Na nĩ manjĩkĩraga muoyo mũno na makahe hinya makanjĩra nĩ tũkũĩ nĩ tũĩ wĩna wendo na kĩoneki kĩnene mũno. Gĩthurano gĩkĩ gĩgathira. Nĩ ũkũruta wĩra. Ĩyo nĩ slogan njega. Gĩgĩgathira gĩthurano gĩkĩ. Tũgũkorwo tũrĩte gĩtoero gĩothe. Mweri 8. No ũrakĩrũgama? Ĩĩ nĩ ndũgaime na magũrũ makwa merĩ na Ngai no arandĩrĩra na no arandũĩrĩra na ndĩmwĩraga mwathani niĩ ona nderwo atĩa we cikue niĩ ngũthiĩ tu tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ndĩrenda gũtwara andũ aku na nĩwe ũnjĩtĩte. Rĩrĩ nĩ rĩtana rĩnene mũno. Atĩ ona nginya wĩna tũraba? Atĩ ndũrekĩra tũpamu? Ĩhĩ tondũ rĩrĩ toya tũraba twa Waithera. Ndakora atumia mũgũnda magĩtuĩra ng'ombe ngaingĩra kuo, ndamakora kiugũ magĩkama ngatonya kuo. Ici muonaga cia mĩthence rĩ nĩ itũgiragia kũharũrũka kũrĩa cianda-inĩ na nĩwe gwitũ nĩ kũiharũrũka. Ndamakora thũkũma-inĩ niĩ nateremka. Atĩ kũmenya mũirĩtu mũrore squid ikere gwitũ nĩ kũmwe kwĩ majani kũngĩ gwĩ kahũa. Rĩu tũtũ tũtirĩ handũ tũtarahungura. Na ndĩramerire niĩ ndĩrenda tũikaranagie na inyuĩ tũrutithanagie wĩra. Ndinoka atĩ kũmũtongoria kana kũmwatha. Ndĩrenda tũtirithanie nĩgetha mũnjĩrage harĩa mũkwenda tũkinyanie. Niĩ naniĩ ngamũmũrĩkĩra na ngamũhe kĩande gĩa kũrĩrĩa. Thank you. Mũithĩrania tũrutĩte wĩra nake tũkĩambĩrĩria ino na rĩu nĩ agĩta gĩtĩ kĩa nyina kaunti wa Murang'a. Mheshimiwa Francis Kĩgongo Njenga, ũkĩrũgama kũrĩa we nĩwe mũmbunge wa Gatũndũ no rũrũri rwaku nĩ rũrĩkũ ũgeithie eroreri a Kĩmũrĩ Inooro TV? Asante sana. Marĩtwa makwa nĩ Kĩgongo Njenga, nĩ mũmbunge wa Gatũndũ North ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ na ũrĩa ũgũkorwo gĩtĩ-inĩ, na nĩ mũkĩũĩ ndĩkĩrĩ mũrũĩrĩri wa rũrĩrĩ, hasa mũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa bunge na nja wa bunge. Na nyambe njoe kamweke gaka ngeithie andũ a Gatũndũ North. Andũ acio nĩ manyendete na nĩ mahete gĩtĩo kĩnene mũno. Niĩ Waihũra ndirĩ ndarumwo, numagwo nĩ arĩa methaga gĩtĩ gĩakwa, nĩ tondũ twagĩire kĩiguanĩro na ithuĩ na andũ acio. Niĩ mathura tondũ ndĩ mũthomu ndĩmarutĩre wĩra na kazi nimefanya na matirakararia. Ona rĩrĩa tũrabingana nao maraiga wĩra nĩ mũrute na nĩ mũrute ngakĩrigwo maragiria ndute wĩra nĩkĩ ndutĩre andũ a Gatũndũ. Mweri 8 wenana we nĩ ũkĩũĩ niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ wa Ngai, tondũ ona popu ũrĩa wĩkwĩtagwo Francis tanie na we nĩ ũĩ nginya kũrĩa bunge ndĩ gaturwa kangĩ. Ĩĩ ndĩ gaturwa kangĩ ga kũhoera bũrũri na rũrĩrĩ. Rũrĩrĩ rwakwa nĩ kĩrĩma nĩ kwĩ hinya wakwa umaga, na kĩrĩma kĩu ti kĩngĩ nĩ kĩrĩa gĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa Ngai witũ atũraga, na nokuo Ngai wa Ithaka na Ibrahimu atũire, nokuo Mutha oigire mawathani marĩa matũtongoragia ũmũthĩ. Kũu nĩkuo njũĩ ciumaga, nĩkuo mbura yumaga, tũkarĩa tũkahũna hamwe na mahiũ maitũ, tũkagoca Ngai nake Ngai agatũigua. Hatihotekaga ndakwĩra nĩ kĩrĩma mountain. Toya mũthenya ũmwe twatigaria thikũ 36 mbere ya gĩthurano, andũ a Gatũndũ tamahe mũthenya wa mahoya. Andũ a Gatũndũ ndĩmaganĩtie namna hii kuma mweri 7 parish ciothe cia Gatũndũ North na ĩrĩa thiaga gũkũ Nairobi, o mũthenya nĩ tũgũkorwo na igongona rĩa mitha rĩgiĩ ũhoro ũcio wa mweri 8. Nao andũ aitũ a Gatũndũ tũkĩroka gũikia kura Sunday ĩrĩa ĩgakorwo ĩ hau mbere ciana ya mweri 6 nĩ tũgakorwo tũkĩra Ngai areke wĩra ũthiĩ na mbere, wĩra wa Uhuru na wĩra wa Kĩgo. Uhuru plus Kĩgo, kazi iendelee na thayũ, na thayũ wa bũrũri na thayũ wa itũra, na tũcoke twĩre Ngai wona twarĩkia gũthura rĩu atũhe mbura na atũhe thayũ na bũrũri ũkũre na Gatũndũ ĩkũre. Waithera nyina kaunti wa Murang'a ũkĩrũĩra gĩtĩ kĩu mũthenya wa mahoya kũrĩ andũ a Murang'a tondũ wa thayũ mweri 8, tondũ kandara tũkĩrĩ o hamwe tũkĩrĩ thĩinĩ wa Murang'a rĩ, tarĩki icio ciothe nĩ mũthuri ũyũ ngũtĩĩa mũno rĩ, ũyũ wĩtaga the only independent thinker wa tarĩki 5 rĩ, acio nĩtuo itũ ya kaunti ĩrĩ. Ona andũ arĩa maikatirwo Enosupukia na IDPs othe mweri 8 ũyũ Saturday magakorwo harĩa Uhuru Park kũringana na reri, ona marĩ na mathĩna marĩa mothe mahĩtũkĩire makauga nĩ mũthenya wao wa mahoya kũhoera thayũ, maririkana thĩna ũrĩa monire 1992 mbara ĩrĩa yarĩ ya kũrĩa kwa Maathai, makauga no nginyagia mahoere bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na matingĩenda mũteti kana mũndũ ũngĩrehe ngayũkano ta ĩrĩa yonekire thutha wa 1992 ona hanini. Metha nĩ yaku Michael. Kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩroka nĩ atĩ nĩ gwĩkoretwo o ta ũrĩa ugire nĩ gwĩkoretwo twĩna gĩthomo kĩnene mũno kĩrathomirwo rita rĩrĩ kĩa andũ megwĩtwo independent. Ndigwĩciria bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ wona riumĩrĩra rĩa independent andũ mararũgama kĩũmbe ta rita rĩrĩ. No kĩũria kĩrĩa kĩroka kĩnene nĩ atĩ ona inyuĩ mũrũgamĩte ũguo mũrũgamĩte, kwĩna kĩeha atĩ andũ mũno mũno rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ andũ nĩ marauga matikaumĩra. Hihi nĩ mũraria na andũ mũgĩthiĩ macinani? Thengio bwana Njenga, ũcio nĩguo mũnyaka wa gũkorwo kwĩna independent, nĩ tondũ thutha andũ mahingĩrĩrio ciama ciothe kũnyitithanio, hĩndĩ ĩyo andũ mangĩragire gwa gũthiĩ nĩ kũngĩgakorirwo na voter apathy. No rĩu akorwo gwitũ ta rĩu gwitũ Kandara tũrĩ andũ atatũ independent, I'm telling you gũtirĩ supporter wakwa ona ũmwe ũgakorwo atekumĩra. That's number one. Number two, nĩngakorwo na moral responsibility, nĩngakorwo ndĩngĩenda gũthiĩ gũkua andũ arĩa arwaru, nĩngenda gũthiĩ gũkua andũ arĩa matangĩhota gũthiĩ, nĩngenda gũkua wale wasiojiweza. Nyone atĩ othe nĩ meka atĩa? Mamithia gũikia kura. Ũcio nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kuonwo mũnyaka nĩ mũndũ wothe wendete bũrũri ũyũ agĩrĩirwo nĩ kuona mũnyaka ũrĩa ũrarehirwo nĩ independent candidate. Korwo andũ acio matinathiĩ niĩ na mũtumia wakwa tũtingĩgokĩra ũthiĩ gwĩka atĩa? Ndĩrakĩgiririo kũrũgama. Ndĩrakĩagithirio freedom. No rĩu constitution nĩ ĩraheire kĩ? Freedom. Koguo mũtumia wakwa no mũhaka ũkĩre tene mũno, no mũhaka ngombore matatũ atĩ nĩ ndĩramenya mũkĩra ũrĩa nĩ nganĩrĩra mũthenya ũcio nĩ nganĩrĩra mweri 6 ngari na nĩ kagerera hana umĩra ibara andũ akũna makoimĩrĩra haha mũndũ ũrĩa na nĩ ngwenda marĩtwa ma andũ othe ũrĩa matangĩhota ona kuma nyũmba arĩa matangĩkinya kinya bara nĩ announcement ngĩka kandara ĩyo mũndũ wothe ũtarĩ na tigiti nĩ akaheo ngari ĩmũtware na ĩmũcokie. Yeah. Koguo rĩ twaga kumĩra njenga tũngĩaga kumĩra nĩ tũtige kwĩhenia atĩ kũrĩ kũndũ tũngĩthiĩ tondũ tũhiana almost parallel. Nĩwanyita? Rĩu mbara ĩrĩa ĩho ĩtwĩ ratiri-inĩ ya kũiganania ũguo mbara ĩrĩa itũ ya kũhotana na ya gũcokia Uhuru Muigai wa Kenyatta State House na Mũgĩkũyũ gũcoka wathani-inĩ rĩngĩ nĩ ya kumĩra. That is the battleground. Na tũtike gwĩciria andũ arĩa matingiumĩra nacarĩ ona nĩ mamenyete weakness yao na no ko nĩ mara address kana nĩ mararora ndũĩ mũndũ agĩthiĩ gĩthurano wonje wakwa nĩ ũrĩkũ wonje wa andũ arĩa nĩ moĩ nĩ kwaga kumĩra. Koguo rĩ nĩ mara address that issue. Ithuĩ na ithuĩ rĩ weakness itũ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ kwasiu maũndũ atĩ kwasiu twĩ mbere Mũgĩkũyũ ategenaga gwatuka na ugaga atĩ twĩ mbere hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa tũgĩkorwo thutha tũgeka atĩa? Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwasiu no tũkorwo thutha rũrĩrĩ rũnene ĩni hapana rũrĩrĩ rũnene rĩ aya angĩ nao mangiumĩra othe tũngĩka atĩa? Hena Waithera hena kiugo mũthuri nĩ uga atĩ atĩ nginya mũndũ ũtakwĩjiweza akauga atĩ mũndũ mũrwaru mũndũ ũtekũhota kumĩra no kĩeha kĩnene nĩ atĩ andũ aya nyinyi nĩo marauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndiguĩte wathani ũyũ ndiwonete na ndiramaka. Koguo mũndũ ũcio rĩ ona gũgĩkwo mĩgithi ĩno ndĩrona o andũ akũrũ ona tacokera na gĩthũngũ tondũ nĩguo maiguaga maugaga atĩ we have not seen it, we have not felt it, we do not care about it. Ũcio nĩ mũndũ ũtete mwĩhoko. No nĩ andũ aya na andũ aya nyinyi nĩo mena gĩcigo gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa kura. Atĩrĩrĩ arorete akona ndarĩ na mwene agakua ngoro na akaga gĩtũmi gĩa gũthiaga kũhagĩka wathani wĩra-inĩ akaga gĩtũmi gĩa kũgathĩka mũtongoria mũna wĩra-inĩ agate mwĩhoko akona hatirĩ bata wa gũte mahinda make. Njuge atĩrĩrĩ twĩna mũnyaka mũnene mũno atĩ nĩ tũmenyete thĩna ũcio ũrĩ kuo rĩu. Thikũ icio ndigaru itarĩ nyingĩ mũno cia kambĩini nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũmarĩria na hau nĩho na tũthiaga kũmonia ũndũ ũngĩ matonaga na kũu mbere tondũ rĩrĩ nĩ maretĩĩra gũkorwo nĩ mahotete gũthoma mũndũ nginya akarĩkia gĩthomo harĩa akinyĩte nĩ maretĩĩra atĩ harĩa marĩ harĩ na thayũ nĩ maretĩĩra atĩ bũrũri ũrĩa tũrĩ naguo nĩ ũnyitaine tũtinagĩa na thogothogo maũndũ mangĩ matonagwo no tũkorwo rĩngĩ tũkĩenda maũndũ manene na ma naihenya. Ta rĩu ndĩracũthĩrĩirie ndĩrona Jubilee ĩkiuga ũrĩa kuongerera mahinda ma gũkorwo mĩeke ya mawĩra. Rĩngĩ rĩ mwanake ũcio rĩ nĩ araigua ruo tondũ nĩ arĩkirie degree yake no atũire amĩkomeire nĩ ekire diploma yake no arĩ onayo hau no ningĩ rĩ kũrĩ na mwĩhoko ũcio nĩguo mwĩhoko ũrĩa tũgũthiĩ kũriũkia kau kanini na ithuĩ tũrũgamĩte mahinda-inĩ maya rĩ tũikare thĩ tũterete nao twĩtĩkĩre magĩe na mweke wa gũtwĩra. Ta rĩu niĩ thiaga ngamera atĩrĩrĩ niĩ ndigũthiĩ ndaikarĩra gĩtĩ ndĩ Nairobi ngethũa mũtwe ngeciria kĩrĩa mũkũbatara ndĩũkaga mũkanjĩra tondũ thĩna ũrĩa ũrĩ Kangĩmari tiguo ũrĩ Kandara mabataro marĩa marĩ Gatangari timo marĩ maragwa kĩu nĩkĩo tũtũrĩte tũimĩte andũ aitũ ethĩ tũkaga tũkameciria tũkauga atĩrĩ mekũbatara kũhanda mĩbariti tũkoima gũkũ Nairobi na mĩbariti tũkamatwarĩra no tũtina moria atĩrĩrĩ mĩbariti ĩno nĩ mũgakiuna ngũ rũciũ. Ndaiguire mũthuri anjĩra atĩrĩrĩ sasa hao vijana ujue vile watapata chakula ngamwĩra atĩrĩrĩ matinaimĩra bara gwetha gĩtheri oimĩrire bara tondũ ena ũgĩ mena mayũ na nĩ abataire gwĩkũria na hakiri nĩ iramwĩra atĩrĩrĩ nĩ bataire kũrutithia ũgĩ ũrĩa ndĩ naguo wĩra tũgũthiĩ tũikare thĩ nao na tũmonie kwĩna mwĩhoko na kwĩna mwĩhoko thutha wa kahinga na nĩgetha magetĩkĩra kumĩra magathĩke wathani ũrĩa metĩkĩtie na matũhe ihinda rĩngĩ rĩa mĩaka 5 hĩndĩ ĩyo maũndũ nĩ magoka magarũrũkĩte na nĩ thĩna ma nĩ makahota gwĩtĩkĩra kumĩra marĩ othe gũthiĩ gũcagũra atongoria arĩa magĩrĩire. Mheshimiwa Ngarana, yes, wa mbere nĩ ũkoretwo ũkĩrutithania na andũ wĩra gwa kahinda kanene Na ũgakorwo wĩ bunge na ũgakorwo ũkĩona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. No kĩũria nĩ atĩ rita rĩrĩ nĩ ũritũ ũrĩkũ mwĩnaguo mũnene mũno mũno, na nĩ ũritũ ũrĩkũ especially tondũ nĩ ndĩrona mwena wa rũgũrũ mũndũ wothe warũgama nĩ independent, nĩ kũhũrwo arahũrwo, na nĩ kwĩna mbara nene mũno ĩrathiĩ na mbere na kũu. No gwitũ Gĩkũyũ-inĩ o mũndũ o ũrĩa ũgũka mũthenya wa rũciũ, mũndũ wĩtwo Honorable Raila Odinga nĩ agakorwo e kũrĩa Kiambu. Na Gĩkũyũ-inĩ nĩ twĩtĩkĩraga mũno ũrĩa woka ũka ũtwĩre no ũtwĩre ũrĩa ũrenda, no hena kaũndũ kau karitũ mũno kandũ gũtuĩka atĩ rita rĩrĩ mũndũ arauga ndagate mathaa make agĩũkĩra kũmũthura. Wa mbere ũndũ ũrĩa ũgĩtũma na ũndũ ũrĩa ngwĩtĩkania noguo Waithera aiga, andũ arĩa marenda, andũ arĩa selfish, mũndũ ndangĩona outside the box, na noguo mũthuri wa mheshimiwa aiga, nĩo mararia ũhoro wa thuti, makariganĩrwo history repeats itself. History nĩ ĩcokagĩra. Ĩcokagĩra atĩa? Kaĩ mwariganĩrwo oro rĩu 2007 tũroka tũraform PNU, twaform PNU ona tũtirĩ na mathaa ma kũmĩendia. President Mwai Kibaki aigire ciama ciothe karibuni, akĩra andũ metagwo na Kenya ũkai, DP ũkai, KANU ũkai, ciothe ũkai, nĩgetha andũ mahote gũkaimĩra gũikĩria candidates ao o ũguo mũthuri oiga. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa Ngai nĩ ũndũ wa kwenda rũrĩrĩ rũrũ rwitũ aronire ũrĩa kũrathiĩ, ũrĩa gĩthurano gĩatwaranwo, ũrĩa andũ makua ngoro, na apathy ĩngĩrokire, reke ngwĩre tũtingĩathiĩ wega. Nĩguo ararehire gatiba itũ ĩratũhe kamweke atĩ ũngĩhĩtĩrio kĩama-inĩ fulani no ũthiĩ ũingĩre independent no thurwo. Na MP wothe athurwo kana wathurwo na kĩama kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ, waingĩra bunge ũingĩra na hakiri ciaku na meciria maku na ngoro yaku na conviction yaku, ũthiĩ ũgatetere andũ aku, tondũ wĩra wa bunge nĩ mawĩra mana. Number 1, gũthondeka mawĩra mawatho, that is legislation. Number 2, gũthondeka budget ya bũrũri, budgetary function. Number 3, kũ-represent andũ othe, ona ti a gwaku peke yake, andũ othe. Niĩ ũmũthĩ no represent mũndũ othe, kana nĩ Mũnjaruo kana nĩ Mũikamba thĩinĩ wa bunge, to represent the people of Kenya. And finally, oversight, kũgirĩrĩria indo cicio, ũcio nĩ wĩra wa mũmbunge. Rĩu andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa maramenyire ũguo mara embrace independent candidate, tondũ by the way independent candidate wambĩrĩirie nani are the better candidates, amwe ao are the better candidates. Yũrie mũndũ wa Gatũndũ North thukuru iria kĩgwakĩte ngahutia ngoro yake, ũthiĩ ũrie mũndũ wa Gatũndũ North thibitarĩ iria ndigĩte nĩ cioka ngahutia ngoro yake, nginya maborithi na ndũĩ na barabara itarĩ ciahutio mĩaka 50 bara ngũrũ kũngĩra. Andũ a Central nĩ ogĩ mũno, nĩ mamenyete ti kĩama gĩthuragwo gĩthiragĩra gĩcagi. Mweri 9 ndũkaigua Jubilee, ũkamĩigua 2022. Mweri 9 ũkaigua Ndĩritũ Waigũra MP Mathĩra, Kĩgũnjenga MP. Amen. Kiambu, Kiambu hĩndĩ ĩyo ndĩrakiuga nĩ imaginary ĩrĩa rĩu no yakwa na Waruthi na Waruthi Kandara. Ngwĩre ũũ na wĩikare ũĩ atĩ Gĩkũyũ gĩkoragwo kĩ mbere meciria, nĩ kĩramenya ndagũthura mũndũ wothe, kana nĩ independent kana nĩ KANU kana nĩ Naki Kenya kana nĩ what have you, wothe nĩ rĩmbo huru. Ũrĩa ithuothe tugaga tũrĩ Akristo, Mũgĩkũyũ wothe na Mwembu na Mũmĩrũ gĩciaca aigaga no uhuru. Renge mheshimiwa, no maiko nĩ njũĩ twathiathia hena kĩũria tũrĩorania atĩrĩrĩ, arĩa mũracogothana nao nĩ arĩa a kĩama kĩa Jubilee, tondũ meciria marĩa ndĩraigua marauga nĩ atĩrĩrĩ atĩ mũngĩkorwo mwĩ independent ti raithi andũ arĩa a ihinda rĩu kũmũcokanĩrĩria. No kĩu ngwenda tũrĩcokacoka na harĩa thutha hanini. Maiko nĩ ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, tarĩu ta kwanyu Kiambu rĩ, ĩ tondũ apa thĩngĩ nayo ĩroneka kana tondũ ho ithuĩ twaragia ũhoro wa numbers, na nĩ njũĩ ũrĩ mũtari wa mathabu rĩ, ta ithuĩ Kiambu rĩ mwena kura mirioni 1 ngiri 180 920, Naikuru nĩ 949, igũtira icio ingĩ Meru 702,000, ũgĩcoka Murang'a nayo nĩ ũkuona Murang'a nayo nĩ 557, Nyeri nĩ 456,000, Kirinyaga 349,000, Nyandarua nĩ 35,000, Embu nĩ 309, Laikipia 247, Tharaka Nithi nĩ 213,157, igoka 5,331,672. No rĩu kĩũria kĩroka atĩrĩrĩ Michael, andũ a Kiambu rĩ, worth ya kura ciao mirioni 1.1, atĩ ta inyuĩ andũ a Murang'a mũtirĩ mũraikara thĩ mũkoiga atĩrĩrĩ, ti ũhoro kana nĩ independent kana nĩ Jubilee, no nĩ atĩrĩrĩ, ũingĩ witũ wa kura ni 587 rĩ, iciaraga kĩ? Ĩ Michael, nona rĩu tutho wa mũthamaki ena 5,331,000. Rĩu gũkũria atĩrĩrĩ, kwaya gũkorwo PMG atĩ nĩ mũrora o mũkiugaga ndĩ wa Idi na ndĩ wa Uhuru, no mũkaga kĩũria gĩkĩ gĩa kũũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ ta Murang'a makũhe president kura 450 rĩ, kana Nyĩrĩ rĩ, kana inyuĩ Kiambu 1 million rĩ, muonaga kĩ? Hihi mwago wa ũthamaki andũ maya gũkorwo mena ciũria, Michael? Kĩu niĩ no njokie tondũ Kana nĩ kĩaritũha? Ndĩ gĩtĩ-inĩ kĩu no njokie. Nĩ niĩ ũngĩroria tondũ ndathurĩtwo o tutho-inĩ ũcio wa mũthamaki. Ngwenda kũmwĩra ũũ, mũgĩkũyũ wothe, na nyambĩrĩrie ona no thiĩ nginya kwanyu, ũngĩthiĩ kwanyu gwa Kanini Kega constituency ĩyo yanyu, ũmĩrore 2013, ũmĩmap ũmũthĩ, ũngĩkora bara, tondũ nguonaga my brother aikanĩtie kuu, ũngĩkora bara ũtonaga kũndũ twararagĩra ũthoni, na ũthoni ndũraragwo wagire gũthiĩ ũkore ndamu irathiĩ na maĩ. Nĩ tũke gwakwa, ũngĩthiĩ gwakwa Gatũndũ North, niĩ ndĩna bata na rũtha rwa gũkĩria andũ othe mokĩre mathiĩ magaikĩrie President Uhuru kura. Barabara ya kuma Gatũkũyũ gũthiĩ Matarere gũthiĩ nginya Nyandarua nĩ yambĩrĩirie gwĩkĩrwo rami 1.5 billion. Damu ĩho ĩrakwo ĩrĩa ĩkũhe Gatũndũ North 350 cubic meters cia maĩ daily ya 26 billion ĩrakwo harĩa Karĩmĩno. Barabara ya kuma Kamwangi Kang'o yothe ĩkĩrĩtwo nĩ thirikari ya Uhuru. Njoke ngwĩre ũũ, thukuru 9 njerũ Kĩgo ambĩrĩirie na CDF, icio ciothe cifinancĩtwo nĩ thirikari ya Uhuru. Kũndũ andũ marathiaga kilomita 5, 6, 7 gũthomithia ciana, ũmũthĩ mathomithagĩria kũrĩa macinani. Primary school 29 rinovatĩte na irathi njakĩte nĩ thirikari ya Uhuru, tondũ nĩyo ĩheaga support. Thibitarĩ, ithuĩ tũrathiaga Gatũndũ South, Gatũndũ North is a new constituency, ũmũthĩ twĩ thibitarĩ kũu cikomagwo igĩrĩ, Ngorongo na ĩrĩa ĩtagwo Igegania. Ngorongo nĩ hĩndĩ kwambĩrĩria, Igegania nĩ ĩkomagwo nĩ thirikari ya Uhuru. Thitima gwitũ kwarĩ 3 out of 10 nĩo marakoragwo na thitima, ũmũthĩ nĩ andũ 6 out of 10. Ona ũmũthĩ no igwĩkĩrwo makinyie andũ 9. Ĩyo nĩ thirikari ya Uhuru. Free primary education ĩrĩa yatigirwo nĩ President Kibaki no ĩrathiĩ na mbere. Gũtirĩ mũndũ ũtaiguĩte thirikari ya Uhuru. Thayũ, thayũ ũrĩa ũtangĩtarĩka na mbeca. Gũkũ gwitũ Central Kenya na Rift Valley tũratũra na wasiwasi. Rĩu andũ mangĩrĩrie kwambĩrĩria kuoha mĩrigo mokĩte macoke Murang'a, Nyĩrĩ na Rĩmuru na kũrĩa kũngĩ matikahũrwo. Ũmũthĩ nĩ hĩndĩ marahanda tondũ makagetha. Thayũ ũcio ũngĩtarwo nũ? No wega Waitha nĩguo cokie, tondũ nĩ hĩndĩ ũroka rĩ, na ndĩrona maiko atĩ thĩna ũrĩa ũgũka nĩ atĩ harĩ a Jubilee makĩmũcogotha na inyuĩ mũkĩcukumithania na mũnene ĩ gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, mũgakora kwanyu 587,000 atĩ mũtirahota kũnyitana ta county. Mũthuri ti PMG, mwĩre president ĩ tũtirĩ na thĩna, no rĩrĩ, No rĩrĩ. kura citũ rĩ atĩa? No ũgũkora rwĩmbo rũkainwo tu thĩinĩ wa kaunti ici 5, no andũ matirĩ na ũndũ wao wa muoyo wa kuga atĩrĩrĩ, kura citũ tũkwenda gũcenjania na kĩna. Mũiria Na kana PMG kana oerere hau rĩ. Strategy yanyu rĩ, ĩroneka tarĩ ũgũthiĩ mbunge. Nĩ harĩ bata mũno andũ gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo unity, tondũ rĩrĩ, o ũrĩa ndakorwo ndakũhutĩrie na hau kabere rĩ, hihi gathĩna karĩa ge Gatanga no gakorwo tiko ge kũrĩa mwena wa Mathioya. Ũcio nĩ mũico na mũico wa kaunti. Atongoria kũhota gũkorwo mũcagũrĩte atongoria maraikara thĩ makaria kiugo kĩmwe rĩ, nĩ ũndũ wa bata mũno, tondũ ũcio nĩo mahotaga gũthiĩ kũlobby. Ta rĩu no iguire rĩu mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa aracerete gwitũ rĩ, ndahotire kũingĩra handũ angĩatũkorire twĩ kamumu tũmwĩre tũrenda ABCD. Njiguaga atĩ No guthiĩkana mwathiĩkanaga mwaki. Ĩĩ no tharo twarĩ nayo Njenga ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ haha, mũtongoria gĩũka Kĩgo ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ haha, gũkũ nĩ gwitũ, ũyũ nĩ aume. Rĩu rĩ kagerio munene haha mugererie haha munene gutukira one athi nĩ wa munene gutukira na wathurwo munene agwe uyu nĩ egũthũkia gĩtoero munene oka hena kĩndũ mũkũheo ũhoro wa gũkorwo no mũhote kũnyitana you lobby. Rĩu nĩ ngũririkana hĩndĩ ya mũgathe Mwai wa Kibaki hĩndĩ okire county itũ ya Murang'a, the county, yes, kũrĩa the county, the county atongoria magĩikara thĩ makiuga tũtikũheana matũgũ maingĩ, tũkwenda maũndũ mau tũgwĩtia university tuge barĩa ĩno itũ ya Murang'a ĩhote gũkorwo ĩkĩaramio ĩgerage ngari na njĩra nene gũkĩra ũũ ĩkoragwo, na tũcoke o hau tũmwĩre twĩna mathirĩ ma kahũa period. Maũndũ matatũ rĩrĩa president arũgamire macio atigire atũhingĩria. We have that road nĩ gwakwo, nĩ twehereirio mathirĩ ma kahũa na twĩna university. It is the same way. Nĩ mũgũthiĩ muga atĩrĩrĩ gĩkabu gitũ kĩna kura 500,000 ma na nĩ twarehe 99% na tondũ twarehe rĩ ithuĩ na ithuĩ rĩ thũ wa mũgongo ngũthũ. No rĩu rĩ angĩkorwo nĩ tũikaraga na PMG ndĩmwĩrage kwanyu nĩ ithirũ na ithuĩ gwitũ nĩ mũrũka, ithuĩ twĩ kahũa inyuĩ mwĩkĩ mũthia-inĩ wa ũhoro rĩ mũtongoria wa bũrũri ndangĩhota kũingĩra handũ hena thogothogo na nĩ gũte mũgũte. Rĩu tondũ nĩ umagarire rĩ tũkamũgĩra rĩ rĩngĩ tũmũrehe gwitũ tũmũikarie rĩ tũmũhe ũhoro. No tũrona haro ici nĩcio ona iranina inyuĩ inyuĩ enyewe nĩ inyuĩ mũrehũra nacio tondũ wa rĩrĩ mwĩ harĩa haro-inĩ thĩinĩ wa haro one ũkamba ũkariganĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩtwo voter, ũkanjia gwĩciria opponent waku. Nĩ tũrona magathĩti-inĩ na rĩngĩ ona gũkũ television-inĩ no tũrauga tũkona mwena wa mũng'ethanĩro mũndũ wĩtĩtwo independent na arĩa angĩ tũtiraigua haro, no inyuĩ inyuĩ enyewe atongoria a Gĩkũyũ mũrahũrana inyuĩ inyuĩ enyewe. Thank you. Niĩ rĩ wambĩrĩria harĩa ũkugĩte ũhoro wa general apathy ya youth na gũkorwo acio no matũreti down tũgĩũka August. No kĩrĩa kĩna bata na mũbunge haha rĩ ũmũthĩ Njenga ũngĩnyita budget ya 15 16 16 17 wĩke analysis nĩ ũgũkora 15 16 kwarĩ na 3.3 billion ciĩtagwo agri business fund, atĩ no ũthomithie anake a kwanyu kũrĩma nyanya, kũmamaketĩra na kũ-irrigate. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa budgetary proposal icio nĩ ũgũkora mbeca cia andũ metagwo venerable. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa budget ĩyo nĩ ũgũkora mbeca cia disabled, nĩ ũgũkora mbeca cia youth, mbeca iria cikoragwo mahĩtũkĩtie na iria itarĩ irakinya ground na iria itarĩ advocacy on the ground. Thirikari yothe ngwenda gũkwĩra ĩrarĩ Kandara about 2 weeks ago, youth fund na kila kitu drug nini na anake 5,000 macembetwo handũ hamwe makĩũria atĩrĩrĩ nĩ andũ aigana manoya mbeca cia youth, gũtiarĩ mũndũ ona ũmwe. Imagine youth maikarĩte handũ Kandara constituency 5,000 makĩũrio no ũĩ mbeca ya youth, ũkaga mũndũ ũmwe kuoya guoko na igũrũ. Makĩũrio nĩ mũĩ Uwezo Fund, ũkaga mũndũ ũmwe kuoya guoko na igũrũ. Matirĩ marakinyĩrĩrwo nĩ ũtonga wa thirikari. Inyuĩ mũkĩremetwo nĩ kũmatwara. Nĩkĩo ndĩrakwĩra rĩu rĩ leadership ĩyo already leadership ya kũu rĩ ĩkamba ĩkagũithia Uhuru Muigai wa Kenyatta we mwenyewe, ĩgacoka ĩkeĩta Jubilee na gũkũ nĩ mũninĩte tondũ ona kĩrĩa kiumĩte gwĩ thirikari matirĩ marakinyĩria andũ. That is number one. Number two ni completely selfish interest. Kwĩyenda tu. Kwĩyenda tu, nothing else. Na gũtwarwo nĩ mbunge nĩ kĩama. Tondũ watwarwo nĩ kĩama rĩ, your royalty belongs to the party, not to the people. Koguo ũrĩa kĩama ti andũ magũtwarire nĩ kĩama, ndũgĩthiĩ kũrũgamĩrĩra kĩrĩa kĩama. Andũ anyu ũrakĩmarũgamĩrĩra rĩ. Then ũririkane thĩinĩ wa Central Province rĩu tũraria nawe haha gũtirĩ mũndũ ũmwe ũngĩcokanĩrĩria othe leadership ya Central Province handũ hamwe. Nĩ kwaga gũtirĩ, gũtingĩhotekeka. Nĩ kũirana. Kũirana number one, tondũ angĩkorwo nĩ tũrairana Mũrang'a rĩ, no ũcio ũngĩkorwo angĩkorwo ndwairwo Mũrang'a rĩ, ũgũcoka gũthiĩ kũrehe ũngĩ hau angĩkorwo ndũrĩ kwanyu ndũrĩ na support rĩ, acio angĩ ũkũmeka atĩa? Rĩu tũrorete 2022 na andũ nĩ mararega kwaria ũhoro wa succession. Uhuru ehera nĩ gũkorwo na power vacuum Yani Central Province gũtirĩ na leadership. Gũkĩra andũ marauga is deliberate. Deliberate. Kwĩna intention gũikare ũguo. Ona he mũndũ ũraria ũhoro wa gĩoko kĩu haha. Nyuma kwĩna gĩoko. Nyuma rĩrĩ. Already niĩ nyuma rũcinĩ na Kamau. Akang'ethe. Ndoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ a Murang'a rĩ, rĩu tũgũcoka behind Mwangi wa Iria. Tuge ũyũ nĩwe ũgatũtongoria 2022. Wanyita? Tondũ tũgatongorio nũ 2022. Kiambu tũtigĩũka tũheo mũndũ. Irĩ kĩcio na tũngĩheo rĩ, ũtongoria ndũgũtũra Kiambu. Tũtiethire Nyĩrĩ, tũtiethire Kĩrĩnyaga. Central Province rĩ, mũndũ ũrĩa rĩu ũkũrũgamĩrĩra Gĩkũyũ rĩ, no thirikari-inĩ ya Uhuru. Gũtirĩ, because Central Province arĩa mathurĩtwo, gũtirĩ mũndũ ũrenda kuona kabere. Urenda mutinde muruage mugikinyanganaga haha mukiuragia itĩ cia gavana na mutirona bururi na mutirona uteti uria gucoka utukore 2022 na riu tura survive na andu a witũ a Rift Valley twina thayo ni undu wa unity ya Uhuru. Ati no cosmetic. It is cosmetic. Riu ri we are vulnerable, we are exposed. Atiriri PMG Dona mwanira kaundu kau kamuingira atia. Mheshimiwa ni aratheka tondu niguo ndirakwira. Taru Michael mheshimiwa It's only 5 years. Aroiga turaunanira maguru mubira wa kuria roko wa kuria icagi-inĩ. No ni kuri mubira wa national. Mugacoka mukahurana mukoinana maguru. Ati mubira wa national ri gutiri mundu ugahota kuhura. Niguo mheshimiwa gucokia ri. Ũngĩrora kuma o hĩndĩ ya President Kibaki. Yes. Nĩngũririkana ndĩkahĩkania ndacereire mwanake wetagwo Mdosi Ũthaya, rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere tũkĩhĩtũkĩra haha Kibaki. Kena mũno kĩrwo atĩrĩrĩ, nĩwona kũrĩa kũrĩa rĩ, kũrĩa nĩ kwa mũthamaki. Arĩ mũtongoria wa opposition hĩndĩ ĩyo. Was a small boy. Yeah. Ũngĩrora arĩ nurtured na arĩ na ndacenjagio, arĩ ho atĩ it was automatic atĩ Atũ nĩ incubate try incubate. To university 1975, ni the university 1975. Kibaki ataragwo the second president of the Republic of Kenya. I'm talking about 1975. He was already marked. Koguo nĩ oĩkaine kuma hau. Ĩ mwanake wa university. Ũngĩrora kuma rĩ MP agoka agatuĩka minister, agoka agatuĩka process, agatuĩka leader wa opposition thĩinĩ wa bunge. Rĩu kĩgerie kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ Michael tondũ twĩ nake mũrĩ na ithuĩ tũkĩmũrĩkaga, gũtikĩrĩ mũndũ ũtwĩraga ũrĩa tũkwaria. No ĩ tondũ haro ici ciothe kana nĩ cia Kiambu, tondũ ngĩrora Kiambu nĩ gatagatĩ-inĩ ga Kabogo na Waithitũ, kũrĩa Murang'a nĩ mũrakĩeheririe ũmwe mũthuri ti Jamri twatigana wa Iria na ndwaiguĩka tondũ wa Iria wathiĩ Nyĩrĩ ũgakora oro ũguo, ũgakora atĩ twana tarĩ maiya therũ atĩ ona thutha wa President Uhuru wa Kenyatta rĩ, no gũtirĩ. Reke njokie kĩu. Na inyuĩ rĩ, Reke njokie gũtirĩ. Kũrĩ nawe Inoro na professor rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ twarĩ na debate okorwo no ũririkane, gũtirĩ rũrĩrĩ rũrĩ hatĩka-inĩ ta rũrĩ rwa Gĩkũyũ. Nĩkĩ? Rwa rĩu ti rwa tene. Reke tũcoke mbara nginyo. Gĩkũyũ kĩanyitire President Kenyatta senior, our grandfather, our father, gĩkĩmũnyita mbaru from the beginning nginya mũico, agĩtuĩka president wa Republic of Kenya. Njokeria andũ othe aya ngatho tondũ manyitire President Kibaki all through ona na mathĩna nginya mũico agĩtuĩka president. Njokeria andũ a Gatũndũ South ngatho tondũ maranyitire Uhuru, maramũnyita from 1997, ona mahenio makĩhĩngĩcwo nĩ kawaida, maramũnyita nginya atuĩka president. 2013. Rĩu nĩ tũke Mũgĩkũyũ wa ũmũthĩ. Mũgĩkũyũ wa ũmũthĩ rĩ, tacoka gĩthurano gĩa 2013 Kiambu ng'ima MP ũrĩa macokirie nĩ Njoroge wa Baiya, kũrĩ marutagwo na kĩhoto angĩ gũtiarĩ. Murang'a ng'ima gwacokire Captain Wambugu na Jamlek. Nyĩrĩ gwacokire Kabando wa Kabando na gũgĩcoka mũndũ wĩtagwo Esther Mũrugi wa Mathenge. Wathiĩ Kĩrĩnyaga gũtirĩ, wathiĩ Nyandarua gũtirĩ. Twĩna gathĩna atĩ ona tũngĩona mũtongoria mwega ta Kĩgo wa Njenga no tũrenda kweheria after 5 years nĩ itũmi hatarĩ. Na ũndũ wa mbere He mũndũ ũmwe ũraigire atĩrĩrĩ Ndĩritũ, na mũndũ ũcio aigire press-inĩ, aigire wĩra nĩ mũrute mũno na ndũrĩ warutwo kuma independence Gatũndũ North, wĩra wĩrĩga hĩndĩ ya Ngengi wa Mũigai ũronekire na Kĩgo wa Njenga. Agĩkĩũrio nĩkĩ kĩragirio mũsupport wĩra ũthire, akiuga gwitũ twendaga mehera mĩaka 5 makehera. Tareke ngũrie, ona Uhuru tũngĩeheria na mĩaka 5 rĩ, kĩrĩa twĩrĩgĩrĩire tuona. Nĩkĩo ngwenda gũkwĩra andũ aitũ, mwona mũtongoria mwega tigai kũhũra, tondũ ũmũthĩ rĩ nĩtũcoke kwa Njaruo. Ũngĩkora mũndũ ta Jacob Midio e mĩaka kĩbaũ bunge, mũndũ ũcio twathiĩ bunge tũkoraga ona tũgĩgaturura, tondũ bunge mũndũ nĩatururaga mĩaka 2.5. Mũndũ mũgeni ũtarĩ ũranyita ũrĩa kũrathiĩ, ũtarĩ ũranyita raini, no igua kũrĩa ũrenda gũthiĩ. Ũraturura mĩaka 2 nĩ twathiaga nginya harĩa he speaker atĩ nĩho tũrathiĩ kwĩnyihia. Standing order ũgĩkamĩigua, ũgĩkamĩmenya, ũgĩgeka atĩa. Rĩu rĩ nĩtũkiuge niĩ tani tondũ kĩrĩ mũnyiti maũndũ rĩrĩa ndanyitire na ihenya, nĩkĩo ndutĩte wĩra rĩu na ithenya nĩakũnyita. Rĩu maũndũ marĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, tathiĩ kũrĩ kabira ici ingĩ ciothe mambagĩrĩria mũndũ e njamba njĩthĩ ta Ndĩritũ agakinya gũtuĩka mũndũ wa mĩaka 60 no arathurwo. Gĩkũyũ nĩ tũkwenda gũcenjia. Wona twa identify mũndũ ũngĩthiĩ level ĩyo ĩngĩ, reke mũndũ ũcio kana independent kana ekũ anyitwo mbaru, otherwise nĩ tũkahara atongoria. Tondũ rĩrĩ ndũngĩthura mũndũ 2022 no mwĩre atĩ no athiĩ agatate atuĩke deputy wa Ruto. Ndũngĩthura mũndũ 2022 uge atĩ nĩagũthiĩ agatuĩke majority leader in parliament. Koguo tũreka ũguo nĩ tũronuha, tukwenda twanyita andũ wega, tũkamarora, tũkamatindĩka, tũgĩe na plan, a strategic plan 2022 ya ũtongoria witũ. Nĩkĩo Koguo twĩna mĩaka 5 gũ create a leader. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, hihi nĩkĩo tũtakĩonaga maendeleo thĩinĩ wa Central, tondũ o mũndũ agĩũka kũnyita wĩra na agĩũka nĩguo akĩrĩkie kĩoneki kĩrĩa ararĩ nako mũkeheria. Rĩu he kĩndũ kĩmwe Waithera atanaria ngwenda kũmwĩra. Ngoretwo ndĩ so involved na budgetary process ya bũrũri ũyũ witũ, na ngwenda kwĩra rũrĩrĩ nĩ ndakinya budget ndiendaga kũmenya kana nĩ Nyĩrĩ kana nĩ Mũrang'a kana nĩ kũ, ndoraga kiugo rũrĩrĩ. Angorwo he handũ mangĩteithĩkĩra, ngakana ta kĩrĩrĩmbĩ, ngakana andũ aitũ mateithĩke. Niĩ ndana support nginya damu ciĩna gũkũ Kiserian, icio nĩ niĩ ndasupportaga. Niĩ supportĩte retired teachers marĩhwo, tondũ nĩ matũthomithĩrie all over the country. Niĩ ndatũkithirie motion, wĩra wakwa ũgĩkinya hau. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ niĩ njũĩ harĩa ingĩthukũria guo ngore kagwacĩ kangĩteithia mũgĩkũyũ. Kĩgwa tarĩ mbunge mũrehe mũndũ ũngĩ ũyũ budget nĩ kĩ, ona ndangĩ define budget rĩ, mũndũ wa Mũrang'a nĩ agateithĩka. Ũmũthĩ mũtaro ũrĩa watuĩkire kuo no ithuĩ twarũgamire tũkĩũria ĩna andũ a Mũrang'a rĩ, mũtaro warehe maĩ rĩ, Tandaka-inĩ na Ng'ethũ rĩ, tũtionire benefit ya damu icio. Ng'ethũ nĩkuo tũthambagĩria maĩ ma Nairobi, tũtionire benefit yayo. Ndaka-inĩ mationire benefit, maratahaga maĩ magĩũka Nairobi o ũrĩa tũrekaga. Tũkiuga andũ a Mũrang'a ũũ tweka onao nĩ magĩrĩire nĩ kũheo maĩ in entirety. Rĩu andũ a gwakwa Gatũndũ North, damu ĩrĩa yakwo 350 cubic meters iria itũmagĩrwo kũu Gatũndũ North, na kuo mwena wa Matara twakĩrwo itiki rĩa kũmahe maĩ, na mwena wa Gakoe na mwena wa Njahi. Kũu nĩkuo gũtetera andũ. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Ruiru, he ĩtagwo Ruiru 2 dam, na weyo ndateteire kũrĩa nĩ ĩrakwo na commercial loan. Rĩu rĩ mũgĩkũyũ ona kagoce gathiĩ kumĩria agakinya. No twarie ũguo rĩ, tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũhutĩrio atĩrĩrĩ haha, no twarie ũguo ũguo tũraria haha rĩ, nĩ kuga we ndũkagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrũgamĩte rĩu, ũreke ũrĩa wĩho agĩthiĩ na mbere. Nĩ tũkwĩrĩtwo atĩrĩrĩ haha nĩ PMG, na ngwĩciria hau nĩho thĩna wothe ũrĩ. Tũgakorwo atĩrĩrĩ nĩ tũhingagwo maitho na tũgakong'orio mũno, tũkorotererio kĩama, tũgakorwo atĩrĩrĩ nĩ twagirio mweke wa gũkorwo tũigananie, tũigĩrĩre ratiri-inĩ Ndĩritũ na Njenga rĩ tũkwenda ũ. Tũgakorwo kĩama kĩahũrĩrĩria mũndũ ũmwe harĩa gakabũ-inĩ kamwe, na twekĩrwo gĩkabu kĩu ciande, na twerwo tũkue mpaka mwi. Hĩndĩ ĩrĩa yothe waima andũ mweke wa gũikara thĩ na gwĩka mathabu wega, marore mũndũ ũrĩa marahe kura kana nĩwe mekwendaga, akorwo mũndũ ũcio nĩ kĩama gĩa mũtindĩkĩrĩria nginya harĩa mũico. Na twerwo wega mũno haha atĩrĩrĩ, arĩkoragwo atĩrĩrĩ nĩ ekũriganĩrwo nĩ ithuĩ na ihenya mũno, tondũ ti ithuĩ athiĩ gũtetera, ti ithuĩ athiĩ kũrutĩra wĩra, mũndũ ũrĩa wamũtindĩkĩrĩria nĩ kĩama. Koguo ũcio nĩwe gũtũra atetagĩra nginya mũico. Koguo royalty yake arĩmĩprenjaga kũrĩa gwĩ kĩama nĩgetha gĩkamũcaĩra rũciũ. Rĩu nao aya maratungatĩrwo rĩ, nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo kĩgo marĩkinya handũ manoge na ihenya. Mekũnoga nĩkĩ? Tondũ wariganĩirwo nĩ ithuĩ. Nĩ kũrĩ ũthiĩ ũkaigua atĩrĩrĩ, ũcio ona ndonekaga gũkũ, ona twarĩa thĩna rĩ tũtimuonaga. Nĩkuo kũu ũraigua njugaga atĩrĩrĩ, nĩ ngũthiĩ kũhang'ĩra mbeca icio ũraigua kwĩ igĩna nyingĩ mũno irĩ kuo, na andũ aitũ no thĩna ũramaria na gũkũ. Ũiguaga nĩ kũima mbeca cia kũrũ na marakuo macietereire, ũiguaga nĩ kũima mbeca cia mbeũ njĩthĩ na ũramakora mũng'etho, matiũĩ nginya bomu ciyũragĩrio kũ. gũkũ. Maũndũ macio mothe maumagĩra mangĩteithia andũ aitũ rĩ, maregete gũkorwo makĩmateithia nĩkĩ? Nĩ gũkorwo mũtongoria ũrĩa ũheirwo wĩra rĩ, ndanathiĩ gũtũrutĩra wĩra ithuĩ, ena mũrutĩri kana mwathani ũngĩ athiĩ kũrutĩra wĩra. Nĩkĩo gũkora rĩrĩ nĩ tũnogaga na ihenya, tũkenda kũiga mũrigo ũcio thĩ, tũgerie hangĩ tũrore kana nĩ tũgũteithĩka. Independent Jenga. Michael, Michael, Professor Wainaina, Michael Wainaina, umwe wa presidential candidate, nĩ akena mũno nĩ debate ĩno. One, ũhoro ũcio mwaria wa youth, atĩ youth atĩ ndararesonate na mbeca icio, ndaroneka. Na thĩna nĩ atĩ andũ marenda kwĩhitha, either mwĩhithe thĩinĩ wa independent kana mwĩhithe thĩinĩ wa kĩama, na to kĩama Michael, kwĩhitha ũhoro wĩgiĩ ũkabira. Kĩũria gĩkorio atĩrĩrĩ, ũhoro wa ũkabira rĩ, nĩguo gũtũria mũgĩkũyũ na thĩna, tondũ we mwene nĩ ũĩkaine gũtirĩ kũndũ angĩtwara kura. Eke ngwĩre naho haha. Ona ũguo ũraria ndũrauga atĩrĩrĩ, wĩra nĩ mũrute, acio ũrahũra haha rĩ, mheshimiwa rĩ na Waithira rĩ, kĩndũ mathurĩtwo na kĩama gĩa TNA kĩarĩ kĩa mũthamaki, yet ũgakora ona mainĩte ũhoro wa kĩama kĩa mũthamaki rĩ, andũ a Kandara marĩ na thĩna. Ke ngwĩre mwana mũrata wakwa Ndiritu, ndigwĩciria harĩ kĩndũ kĩa tha kĩnene ta gũkorwo we nĩ ũtwarĩire mũtumia waku nyama cia mbũri na indo ciothe, ĩtagwo nyama ya mũgwanja, arega kũrugĩra ciana, ũkĩinũka rĩ ũkore ciana nĩ hũtu. Kĩbatiĩ kuona ciana nĩ hũtu na nĩ hunyũku. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩ, president rĩ na budgetary committees rĩ na indo ciothe nĩ ciahĩtũkio, no anake a gwitũ Kandara moe atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe marĩ mona kuma thirikari. 10 years gũkoragwo kwĩ kĩndũ gĩtagwo youth fund, 10 years gũkoragwo kwĩ women fund, 2 years kwĩna Uwezo fund. Atumia na anake me kũrĩa mũng'etho menyitĩte ũguo, tondũ matirĩ mona facilitation, matirĩ matuĩka capacitated nĩgetha mone wa gwĩka. Na mbeca Uhuru Muigai wa Kenyatta thirikari yake nĩ ĩhĩtũkĩtie, ĩyo nĩyo ĩtagwo economic pillar na social pillar, ũhoro wa billion Mwai wa Kibaki wa Vision 2030. Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩu tũraria nawe ũguo rĩ, he is almost 90% within Vision 2030. Ũngĩmea analyze ĩratuĩka ũkinya mbere ya 2030. Yeah. He is heavily involved. Nĩkĩo ndikwenda kũ divert a lot, no mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga ndarĩ na policy ara implement kana angĩ implement, tondũ the nation has got one vision. Ikara Gĩkũyũ-inĩ tondũ kũu nĩkuo thĩna. Ũndũ ũrĩa mũtino mũnene mũno rĩ, nĩ kũ pretend gũtirĩ tribe. That's a very big mistake. Tũkehitha atĩ gũtirĩ. No nĩ ĩteithagia. Thikĩrĩria, wahota gũthiĩ wĩra mũjaruo gũtirĩ ũjaruo, ka ũthiĩ kamba-inĩ we gũtirĩ kamba-inĩ, we wambĩrĩria gwĩciria ta mũgĩkũyũ kegwo nĩ tribalism. No ndauga atĩrĩrĩ, Ndũthikĩrĩrie. Arĩa PMG tũroranĩrwo nawe rĩ, twenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũteithagia, nĩ ũteithagia gũkorwo atĩ ndĩ mũgĩkũyũ rĩ, nĩ ũraciara, tondũ nĩkĩo tũroria atĩrĩ, na nĩkĩo ndĩ mũgĩkũyũ kĩrĩa mũroria atĩ haha tũraria ũhoro wa kura mirioni 5, atĩ thutha wa mũthamaki tũgĩũkĩra ũguo rũcinĩ mirioni 5 turuma 5 kũringana na turnout. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, iyo ũhoro ũcio Michael ndũbatiĩ gũgĩciara ũthii wa na mbere, tondũ rĩrĩ kũu nĩkuo araruta hinya wa thamaki. Na ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ, ngemi ciumaga na kĩ? Na mũciĩ. Nĩwanyita? Nĩkĩ gĩkũgiria Uhuru ambe ateterwo nĩ mũgĩkũyũ? Atĩrĩ, tũngĩambĩrĩria kũmũhũra Central na no arahũrwo nĩ kĩ? Nĩ akũ need backup, 100% backup. Ũrenda kuga nĩ ũhoti wa atongoria gũtarĩ? Gũtirĩ, that is what I'm saying. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, aririe ũhoro wa functions cia parliament, advocacy, legislative na ũhoro wa gũ-supervise. Ĩtagwo representation, legislation and oversight. And budgetary. Na budgetary. Advocacy rĩ, nĩho haroka youth fund, nĩho haroka women fund. Na ũhoro wa kũrora ka mbeca icio nĩ ciakinya. Githĩ ndirakwĩra wonderful money in parliament, in budget, ndirakwĩra budget ĩrĩa tũraria, ũngĩhingũra Google, 3.3 billion mbeca cia agricultural based business cithiĩ ũrĩmi-inĩ. Ĩni ciana ici ihote gũkũria mĩciri, ciana ici ihote gũkũria mboga, ciana ici gũkũria, no mbeca icio niĩ ndacigua Kandara. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, Let me tell you something. Let me tell you, niĩ ndĩrarĩ gũkũ ira, no iyo gũkũ kwa beekeeping, Bee Institute. Ndĩrakora mwatũ ũmwe rĩ, nĩ thiri nĩ ciringi 3,500. Na mwatũ ũcio rĩ, we nĩ ũrĩrehaga njũkĩ kana ũkĩ kiro ĩmwe in every 2 weeks. Nuthu kiro nĩ ciringi magana maigana matatũ. Ũngĩnengera mwanake 20,000 rĩ, nĩ mĩatũ igana. Yeah. Arĩgethaga ũkĩ ũigana atĩa in 2 weeks. Mweri ũmwe rĩ, egũkorwo akĩona mbeca cigana. Na mwanake ũcio ndarĩ na handũ angĩ access 10,000. Na mbeca icio ciho. Yani maũndũ ma gwĩka meho. Uhuru image yake rĩ, ĩgathũka gwĩ Gĩkũyũ kĩrĩa gĩake. Ngemi cia kuma na mũciĩ rĩ, igeka atĩa? Igathũka. Tondũ nao arĩa mathurire mathiĩ mageke advocacy rĩ, matirarũmĩrĩra. Kĩgoti gũkiuga inyuĩ nĩ inyuĩ mũrakĩgũithia. Ũguo aragweta rĩ, nĩaragweta guo. No mũriganĩirwo maũndũ mau ũraria maingĩ megiĩ ũrĩmi kĩ ciathire ciaikũrũkire are devolved questions. Maũndũ mau me thĩinĩ wa county nĩkuo ũrĩgweta ũhoro wa maĩ, nĩkuo ũrĩgweta ũhoro wa thothaiti, ũhoro wa iria, ũhoro wa kĩ. That's number one. Na funds iria tũciheagwo ministry ya agriculture and livestock and whatever ningĩ cichanagwo through the county government. But hena gathĩna ndĩritũ. Thĩna number one, adequacy ya mbeca iria. Mbeca iria ti njiganu. Andũ aitũ nĩ andũ aingĩ. Ta rĩu ũngĩtara Uwezo Fund rĩ, we are talking of 16 million. 16 million in a constituency, say for instance, ta Thika, a constituency, ta Kibra, a constituency, ta Dagoretti, even my constituency, ti njiganu. Number two, iheagwo groups. Rĩngĩ 100,000, 50,000, 200,000. Na anake aitũ nĩ makoragwo makĩmove a lot. Nĩ maregaga kwĩform into groups. Na ta gwakwa nĩ ndamaformire into groups. I advocated, as you say. Ngĩmarĩria makĩform into groups. Ngĩmahe 100,000 mageke ũguo araiga nginya gũkũria mĩtĩ. Andũ acio no mahe mbeca icio ritho ndĩmerĩria hau. Nginya kĩo no ngĩmeta no mathaitha matingĩrĩha. What I say, makarega kũrĩha kĩrĩa ũrĩa mane. ndaigire program ĩno, we have a social problem that requires a social solution. Tũkwenda, by the way, na Mutava Musyimi nĩ twaririe nake mĩaka ĩtatũ tũgianĩte nake, nĩ tũkwenda mbeca cisetwo in the budget through say the CDF or any other department spending agency ya thirikari cia gwĩka kĩndũ twĩtaga gũthomithia andũ aitũ civic education ya kĩrĩa gĩkuo na ũrĩa mangĩkĩona. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga Central Kenya, andũ aitũ nĩ maraga gũtuĩka kĩrĩa flexible, tondũ number one, ũrona mũndũ nĩ tuge for instance reke njarie kũndũ ta Nyĩrĩ, ũngĩkorwo ũguo no akuonere even have an acre or quarter an acre, ũngĩcimba Nyĩrĩ ũcimbe irima rĩa 60 70 feet na wakora maĩ. Gwitũ Gatũndũ North ũgĩkinya 70 feet na wakora maĩ. Gwitũ Gatũndũ North kwĩ njũĩ onakorwo nĩ ihũaga itihuaga ũguo mũno. Andũ nao nĩ makwenda macenjie matuĩke the what Kibaki told us, a working population, a working nation. Tũtige kũrora maũndũ ma raithi atĩ no gũkunda atĩ no kwandĩkwo, we become a working nation. No ndarora ndĩritũ rĩ, nĩ ndĩracoka ngakĩona waithĩra atĩ kwĩna wĩra mũnene mũno wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrutwo nĩ atongoria aya wa kĩndũ gĩtĩtwo civic education. Atĩ ũkera mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, ĩhĩ ũguo ũranjĩra atĩ ndũrĩ wathiĩ kuona mbeca ici rĩ cionagwo ũũ no no no. Twakĩona atĩrĩrĩ, ngwĩciria o atongoria aya rĩ no maragĩfail thĩinĩ wa maũndũ maya. Ndĩramaka mũno ngĩigua Mheshimiwa Kĩgo Njenga akiuga atĩ that money is not enough. Kwĩ hĩndĩ mbia ikaigana, we nĩ ũiganagia mũcara, gũtirĩ hĩndĩ mbia ikaigana na ngũciria nĩkĩo tuoyaga marũni. Na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, we wĩ mũtongoria rĩ, nĩ ũrona kũraihu. Mũthuri ũyũ koguo arathiĩte kuona mĩatũ ya njũkĩ rĩ, nũ ũrakũrĩhire? Nĩwe it is your own initiative. Rĩu tũragia na ũguo ndĩrathondekithia mĩatũ 100. Very good. In my own money. Koguo rĩ, tũbeca tũrĩa tũnini rĩ, nĩ twa gũ-facilitate na kũhingũra. Mheshimiwa Kĩgo, 16 milioni rĩ, nĩ mĩatũ 100. Yes. It's a lot of money. Na rĩu rĩ, Andũ arĩa mangĩenda njũkĩ. 15 million. Nĩ ndarũmĩrĩire mũno. That is only one project. Ndĩritũ nĩ ũkũririkana nĩ ndarĩ na tabarĩra ya atumia arahũkai rĩrĩa ndarũmagĩrĩra ũhoro nginya wa mbeca icio ciheagwo atumia ithiaga kũ na icokagio kũ. In fact nĩ ngũririkana nĩ ndarĩ na obitha ũmwe in fact kuma Gatũndũ North ũrĩa warũmaganagĩra na mbeca icio na ũngĩ kuma na gũkũ Kangĩma I tried to follow no nguga atiriri wi mutongoria ri no wahinguka maitho mheshimiwa Kigo ni ministry cigana umuthi ungithie kuringaringa karango ukienda guteithia andu aku na ni ni umateithagia without waiting for CDF money utegweterera ati nginya riria budget-ini harikirwo mbeca cia civic education umenye atiriri we tubeca turia tunini wina tuo hinya wa kirauni kiria wina kio you even go lobby for money from elsewhere uthi ukahoe mbeca ministry-ini cia thirikari uthi uhoe mbeca na nja wa thirikari kwi ngurubu nyingi muno guku ikoragwo ikienda guteithia andu aitu kiria makoragwo metereire ri ni ithuĩ twĩbarabariĩ tũkĩre ũthiĩ ũkahoe tũbeca tũu tũthiĩ tũgateithĩrĩrie ciana iria tũhoyagĩra mbeca cia kũmateithĩrĩria gũthiĩ thukuru rĩ do we go to the government offices nĩ tugaga tũheo kĩgĩna kĩa memerekie nĩgetha tũhone mbeca cia gũthomithia andũ ndĩrarĩ na mũthuri ira by the way ũranjĩrire atĩ nĩ mwamũteithirie mũno hĩndĩ mwarĩrĩirie gathĩna marĩ nako ka mwana wagĩte na gathĩna mageka harambĩ mũndũ akarĩa mbia president akĩigua agĩthiĩ akĩmateithĩrĩria na magĩtwarwo India na magĩthondekwo waire mbeca irĩkũ nĩ responsibility ya mũtongoria rĩrĩa waheo gĩturwa umenye mathĩna ma andũ aku na ũtige gweterera nginya rĩrĩa kabajeti gagathomwo mũico wa mwaka tũbeca nĩgetha tume ũhote gũteithia andũ aku na tũtuĩke andũ a kũiganĩra tũbeca tũu tũnini tũroneka hĩndĩ ĩyo tũroneka rĩ menya ũrĩa ũngĩteithĩrĩria tũtigweterera thirikari ĩkaruta kĩgĩna gĩa gũthiĩ gũthomithia mbeũ njĩthĩ kwĩbarabaria gũkĩra gũthiĩ kwenja marima ma maĩ you will do it ndĩrathire na haha Kariara kwa mũthuri ũrĩa ũteithagĩrĩria ũhoro wa mahenya ma etagwo Mũkũna wa Ndeka ndĩrakora nĩ arateithĩrĩria gũthondeka water pans kuharvest mai. He's not elected. Kanini muno ingenda kuongerera niguo mheshimiwa ukiri Professor Wainaina nĩ ũmwe witũ augire kambĩrĩ ciake nĩ acire suspend hĩndĩ ya Kĩmũrĩ auga atĩrĩrĩ he kamũgweta ũkugĩte atĩ no wakwĩra we anake marenda mĩatũ tondũ hena kĩũria gĩkũragio atĩ no aithĩra youth nĩ ĩrorio ĩrenda kĩrĩa ĩrenda kekũrekeria PMG youth rĩ no ko marani horo fourth industrial revolution uguo turonire muthuri ti wa ti Mucheru areka oro igie gwetha mawira na horo wa computer na baige tukerwo atiriri ati youth ri maita maingi matirenda uhoro wa ona meatu marenda mentally no kona ti uhoro wa they want to be mentor twacoka twerwo atiriri Michael no amwira youth marenda kuruta wira angikorwo mundu araingira thirikari-inĩ akaiya na gũtirĩ kũndũ aratwara no oige youth nĩwe ĩrĩrutaga wĩra no kwĩna mũndũ ũraingĩra akaiya na akaheo mawĩra manene nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ witũ ndũngĩcũbwo nĩ mĩatũ no mĩatũ no ĩteithĩrĩrie no ngwĩre atĩrĩrĩ ta rĩu heka program kamwe ndambĩrĩirie and I wish ona ndacoka mbunge nĩko ngũruta ayuthi especially anini marĩ mathukuru-inĩ nĩ maretĩkĩra kũũ village polytechnics ũgathiĩ ũkona ta rĩu ndĩhaga 5,000 mwaka ngarĩhĩra ayuthi ta 20 acio nĩ ciringi 100,000 ũkona mwaka ũyũ ũngĩ ko ndambĩrĩirie 2013 kũmathaitha maingĩre polytechnic merute kothi nĩgetha mahote gũthũkũma to be able to work no mateithĩke no kĩrĩa tũrenda kĩnene ti kĩu twagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria kuona ciana citũ ciuga ciana cia mabũrũri marĩa developed na civilized ati to nginya athiĩ akarute donkey work to nginya athiĩ agethe irio peke yake tũranie atĩrĩrĩ tũngĩka atĩa tũcenjie bũrũri witũ na kĩndũ twetaga cottage industry ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ if Kenyans can accept to eat Kenya, buy Kenya and build Kenya tũtige ũhoro wa cheap import cia China na kũrĩa kũngĩ ũmũthĩ angorwo nĩ thabuni twambĩrĩria cottage industry kũrĩa kwa tũthondeke thabuni wa kũhũthagĩra angorwo nĩ ũhoro wa storage ya irio a value addition county government ciĩtĩkĩre kũ-invest na maũndũ ta mau no tũcenjie bũrũri tarĩu gwaku rĩ tarĩu gwaku no ngwĩre Mangu Polytechnic Mangu Polytechnic gũtinia hanini ngũrie atĩ tarĩu gwaku rĩ kũrĩagwo mĩgate igana ũmwe Gatũndũ Gatũndũ kũrĩagwo makĩria ya mĩgate 100,000 kwĩna kĩganda kĩa mĩgate gũtirĩ kĩganda kĩa mĩgate That is what we are saying. Cottage industry. Ona tũheo ũhoro wa indo icio tondũ icio nĩ gũthira biacara nĩ gũthira woka handũ hega mĩgate ĩrĩagwo orona nyamũ ingĩ ciĩtagwo ngumu Queen cakes and all those kind of cakes. Ona uniform nyonaga tũkĩiyĩra Nyairobi. Uniform. Na ngurubu cia atumia na mbeũ njĩthĩ kũrĩa icagi-inĩ. No tũmakũrĩre macini cia Arĩa waihũra ũrĩa ndĩreture gatũ no thiĩ ngwĩka rĩ nĩgetha motiatuĩka totally free nĩ mathukuru nĩ njakĩte gũtirĩ kũndũ gũtirĩ itũra tiga matũra merĩ matarĩ thukuru matarĩ thukuru no ũrĩa ngwĩka polytechnics icio polytechnics icio kwambĩrĩria Mheshimiwa Kigo nĩ ketuikĩrie gũtirĩ ũndũ ũngĩka thĩinĩ wa bũrũri nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wa andũ metĩtwo independent na twĩ nao haha na ndona Mheshimiwa Dennis Wawero akiuga nake nĩ egũcereirwo handũ nĩ egũkorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ na tũkeyũria atĩrĩrĩ ĩ rĩu hihi independent aya tũrerwo rĩ no gũcuhĩrĩra megũcuhĩrĩra igoti rĩa mũnene kana he ũndũ mekũrehe na nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ ta rĩu independent rĩ wĩ independent he handũ hihi ũngĩthurwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ici cigũkorwo ciĩ mbunge icio nĩcio ciũria iria tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria tũgĩcoka nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũikĩrie tũgũcoka kahinda gatarĩ coho.